Maria tukuharireirie Inoro hwaine. Thirikari ya Amerika gutetera ngirimiti ya ugima wa mwiri na Kenya kiuga ni kwagarithia ikiro cia ugima wa mwiri bururi-ini. Ngwataniro ya rigitani ya ngoro kuuga mirimo ya ngoro ni yongererekete gatagati-ini ka andu ethi. Wonjoria kugacira tauni-ini ya Zambezi kurumirira kurika gwa barabara cia kiingiriro tauni iyo. Na tuli na riboti ya mwanya yegie Agikuyu ya Marsabit aria mamurikithitie ciringi gicigo-ini kigumagirwo ni riũa ihiũ. Nĩ thikũ ya gatano ya mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ũrugarĩ na mood na arĩa mangĩwenda kũwĩta mood wa thigũkũ. Ndakũgeithia ndakũnyita ũgeni harĩa hothe ũrakĩrorera ceceni wendete ya Inoro TV. Ngĩhoka kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega, nĩ mũthenya wa Friday, ningĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwainĩ harĩa hothe ũratwĩrorera tũkũmenyithia marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Kenya Jui uria no mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa mohoro ma thaa ici. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩteteire ngirimiti ya ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika ĩrĩa rĩu ĩrekanĩrĩirwo mũthenya ũmwe tu kũrĩa mwena wa Washington DC. Nĩ thutha wa ciũria nyingĩ gũkorwo cikĩyumĩria ciĩgĩmaine na ngirimiti ĩno ya ciringi bilioni 208. Thirikari ĩno ya Amerika ĩkĩhinyĩrĩria atĩ rũrũ ti rũni ĩrahe bũrũri wa Kenya, no nĩ atĩ ĩndĩ nĩ ngirimiti ya gũteithania hoka nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wambui wa Macharia no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Muthenya wa ira President William Ruto ari icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika nĩrĩo arekĩrire kĩrore ũiguano gatagatĩ ga Kenya na bũrũri ũcio ũrĩa ũrerĩkana ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria harĩ ũthuthuria wĩgiĩ mĩrimũ, kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani ona harĩ ũngania ona kũiga riboti ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. We're going to be investing $1.6 billion in health assistance over the next 5 years. No na agĩkĩraga kĩrore maũndũ marĩa maiguithanĩirie nĩ matuthũrĩte mawoni ngũrani na makĩria thutha wa kwĩrĩkana bũrũri ũcio nĩ ũgũkorwo na rũtha rwa gũkinyĩra riboti ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũbarothi wa Amerika Kenya kuga riboti ici igũkorwo na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. We are hoping we won't come to that, but we will. But the reality is we'll have to sit down with the government and figure out what the next steps are. But the whole reason for this framework is to identify how do we have a glide path for the government to be able to pick this up. And I think that so far with Marco Rubio's maugete ũiguano ũyũ ũgũkorwo ũgĩtigĩrĩra indo cia ũrigitani nĩ cianyagio mathibitarĩ-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, noho kũhũra njeki aruti a wĩra na nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa UHC. The elements that we are going to probably help is to build up the digital framework within the country to make sure that the billing system is there and capable to go to all facilities in the country. So we're going to be helping with that. The other element that for SHA that we will be working on is really building the essential benefits package with them to identify what are the needs for HIV patients, for TB patients, malaria patients, and some other donor-funded activities. Ũbarothi ũyũ wa Amerika no ũhinyĩrĩirie atĩ mbeca ici ti ngombo, ĩndĩ nĩ ũteithio ũrĩa ũrongoreirio kũhũrana na mũrimũ wa TB, HIV ona malaria, bũrũri ũtekwĩhoka andũ a wendi mwega. Look at the $7 billion that was spent already in Kenya on health. We look at things like the 1.3 million people who are on treatment right now for HIV, the successes we've made in malaria prevention and treatment, and in tuberculosis treatment. And so this is a chance to really expand that into a new era. Ngirimiti ĩno nerĩa bũrũri wa Kenya nĩ wa mbere kũmĩkĩra kĩrore ĩrĩ na maũndũ marĩa thirikari ya Kenya ĩbatiĩ kũhingia na nĩguo kũrehe ũgarũrũku ũronekana, kwaga ũguo kĩgĩna kĩu kĩnyihanyihio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Nayo mihango ya urigitani no ithiete na mbere na gutharara thibitari-ini wa kaunti ya Embu na une thutha wa arigitani ondomwe na aruti a wira matiganite kuiga mirothi kiambiriria-ini gia kiumia giki magitetia gukorwo guthararite kwa motungata ma thibitari ino maugite matikunina mugomo uyu nginyanagia riria thirikari ya kaunti ino igukorwo ikihingia mendekithia mao ta uria mwandiki witu wa mohoro Francis Garuya aratariria. Thutha wa arigitani kaunti-ini ya Embu kuiga mirothi kiambiriria-ini gia kiumia giki, riu mihango ya urigitani ithiete na mbere na gutharara kaunti-ini ino guku makiuga matikunina nginyagia mendekithia mao mari hingio. We are no longer going to take promises because we have realized we are dealing with a dishonest employer. Akiaria ari tauni-ini ya Embu, munini wa mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa KMPDU Dennis Miskela augite arigitani matingithio na mbere na kuruta wira wao riri mabatara mao matari na wa kumarumbuia. Marauga thirikari ya kaunti ino nitianirie ngirimiti ya wiguithanio iria maiguithanirie kiambiriria kia mwaka uyu. Seems like ilikuwa ni mchezo ya town. It was all but lies because of everything that we agreed on, nothing was ever implemented. Mamwe maria macungiriria arigitani aya kuiga mirothi ni kwaga kwambatirio ngathi, kwaga waragania hari mbeca iria marengagwo ta cia magoti, marihi mathi kuri arigitani aria matari andike na unyihu wa dawa mathibitari-ini. Issue of promotions it really bothered doctors. Doctors, you see here, some of them like me and my other colleagues were last promoted in 2014, almost 11 years ago. Yeah. Augete kwaga kwa dawa thibitari-ini ni kuongerera murigo kuri muingi, kuona matire na wiki tiga o kurika muhuko na kugura dawa ici kundu kungi. Ndio maana tunaambia wananchi kwamba lazima waambie viongozi wao wanunue vifaa na wanunue dawa. Hii mambo ya mtu kuleta lori na kuleta Panadol anapiga picha anaweka social media, lazima tukatai. Geri Fotera, Inoro TV, Getawo Francis Garuya. Kenya na tugithie na mbere ni ati Kenya na ataramu a utonga wa bururi riu nimekiriire nganja itua ria thirikari gukorwo makiendia gicunje gia 15 hari igana gia shares cia kambuni ya Safaricom, makiuga ati mubango wa wendia ndurari na ucindani o wothe, na oho ningi thirikari ikirikana kwendia shares ici ciothe na thogora wa igoto, kuona ati ikwamukira ciringi bilioni 285 tu na iria igukorwo igiikia muhuko undu uria ati ne ici gukorwo cikihũthĩkana tabarĩra cia ũkũria. Itonga wa Boy ena riboti na makiria. Ikinya ria thirikari ria kwendia gicunjĩ gia 15 gia shares ciayo kambuni ya motungata ma thimu ya Safaricom rikioneka nĩ rĩega, no ataramu a utonga wa bũrũri marauga haha hena kĩihu kĩumbĩke. Nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria thirikari kwendia kambuni ĩthondekaga baita na gatagati ka maciaro maria thirikari yamũkagira o mwaka na ciringi bilioni 40 rita rimwe nĩ irĩkũ nyingĩ. We want to give a discount based on the 2021 valuation of a 25% discount to the current buyers, and possibly this should be investigated. Igũrũ wa ũguo mũbango wa kwendia shares ici ũrerĩkana ndũrarĩ na ũcindani wothe, ũkĩrĩkana no korwo nĩ kũngĩronekire mũgũri wĩna goro makĩria ma kambuni ya Vodafone. To emphasize that once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. Na kuona kĩgĩna gĩkĩ kũrerĩkana nĩ gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kwa mũhiano arĩ barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru yarĩka, Akenya matiagĩrĩirwo kũrĩhio ona ndururu nĩguo kũmĩhũthĩra. Handũ-inĩ ha Inoro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Riboti iragithie na mbere na kurehe urugari gatagati ka andu na nyiti itemi matiganite. Mĩrimũ ya ngoro gatagati-inĩ ka mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya rodo mwe na gũkũ kaunti ya Nairobi rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa. Ũhoro ũyũ na nĩ kũringana na marĩgĩtarĩ a mĩrimũ ya ngoro makiuga atĩ ũhũthĩri wa njohi, ndawa cia kũrebia na mĩrĩre mĩũru nĩcio ciracũngĩrĩria mĩrimũ ĩno na gĩkĩro kĩnene gũkorwo ĩkĩongerereka. Theuri wa Mbogo no tũharĩrĩirie riboti ĩyo.
Uthuthuria wa arigitani a mirimo ya ngoro wonanitie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 40 marĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhatĩrĩrio makĩria nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩroneka gũtũnga aingĩ matukũ-inĩ ma rĩu. These were diseases that would occur in the older ages from 50 years and over. We are seeing them in the younger individuals. For example, hypertension, diabetes, obesity, even heart attacks are occurring in younger individuals. And this all boils down again to the very fact I was talking about. Bad lifestyle choices, because it's the young individuals who are consuming a lot of sugar. Back in the days, we used to have cardiovascular diseases more prevalent in maybe people above 60, but now we have them in people as young as 40 or even below 40. Uhoro uyu ni kuringana na ngwataniro ya arigitani ya ngoro bururi-ini makiuga gitaro kia Mount Kenya na kaunti ya Nairobi ni kuo thina uyu weheriirie kumana na uhuthiri wa dawa cia kurebia kuhinda njohi hatari kihariro na mirire miuru. Across the country we have what we call the hotspots for cardiovascular diseases, and these are areas where there's high levels of hypertension, diabetes, and lipid disorders, more so the urban areas of the country, and especially from national statistics, we've seen this a lot happening in Nairobi and the peri-Nairobi areas, the central Kenya and the mountain region, and this of course has thrown us back to the drawing board to find out what is the reason. Marigitari maroria muingi gwitikira guthimwo mahinda kwa mahinda kuona mirimu ino iratiga family nyingi irina ukia kuona irafatara mbeca nyingi kurigitwo undu umwe na guthenia thirikari kuona insurance ya ugima wa mwiri ya SHA no irahuthika. Now when we look at the family, there's obviously the increased spending and costs of treatment. You have to pay for transport to the hospital, you have to pay for the consultation to see the doctor, there's a test to be paid for, there are the drugs to be paid for, all right? And if the patient comes in an acute or emergency setting, then they have to be admitted. That's an additional cost. Complications, and then there's also, it affects the quality of life. So for example, if you get cardiovascular diseases, or if you get if one of the complications you get is peripheral artery disease, then you may not be able to walk properly, you may end up being wheelchair bound. Madagitari aya kuma thibitari tikanite makoragia o hindi ya mathomo ma nduku ithatu kuri arutwo aria mathomagira mathomo maya ma mirimo ya ngoro kuri dagitari munene wa Mwai Kibaki Referral Helen Gushu oritie muingi wa Nyeri na matura maria marigicirie gwetha motungata maya thibitari-ini uyu guku akiuga marigitaga arwaru matanyihire 40 o muthenya. The rising prevalence of cardiovascular diseases in the country, but particularly in the central region around the Mount Kenya, we have a very high prevalence of diabetes, which actually is a major risk factor for patients getting heart disease, heart failure, heart attacks, and we also have a high prevalence of hypertension. Hadu-ini Hinoro TV kumaka kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tukimaha ruhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya gĩthomo kĩa mwanya KISE rĩu nĩ maiyũkĩtie mũbango wa mwanya wa gũteithĩrĩria na gũthomithia maabithaa a borithi kana mbirarũ arĩa magĩire na nguraro iria ciamaheire mawathe matiganĩte marĩ wĩra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthometwo ithenya-inĩ rĩa mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ rĩa arutwo aya kũrĩa mwena wa KISE yugĩte atĩ ũhoro wa maabithaa a mbirarũ ũtigithagio wĩra kumana na wathe wao nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Wangũi wa Mwangi ena ndeto ĩno makĩria. Igongona rĩa 32 rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ rĩa thukuru wa gĩthomo kĩa mwanya wa KISE igũrũ rĩa ũgemu wa matonyo ma igongona nĩ kuonekete ũndũ wa mwanya wa rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ kũnyita itemi. Gatagatĩ ka arutwo arĩa matugĩtwo thutha wa kũrĩkia mathomo nĩ maabithaa 6 a mbirarũ arĩa magĩte na wathe wĩra-inĩ mũbango-inĩ ũrĩa rũhonge rũrũ rũiyũkĩtie wa gũteithĩrĩria maabithaa taya kũhota gũtwarithia mĩtũrĩre yao. 6 soldiers have been rehabilitated. They have been trained, and now they are capable of being deployed elsewhere where they will fit effectively. As the Kenya Defence Forces, we take very seriously the welfare of all our personnel to ensure that even those who are injured or get some form of disability, there is that aspect of inclusivity. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo ithenya-inĩ rĩa mũnene wa mbirarũ General Charles Kahariri yugĩte atĩ gĩkĩno kĩambĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa mbirarũ rũtirathutũkania maabithaa arĩa magĩra wathe wĩra-inĩ. There was a time when our forces
had to discharge soldiers who became injured or disabled in the line of duty. That era is long over. Hamwe na tafarira ino ruhonge rwa mbiraru ni rwiranire guthie na mbere kurutithania wira na crucial assessments and sensitization programs within our barracks. Furthermore, they have provided invaluable support to our educational institutions, helping us significantly improve how we handle special needs education. Murugamiriri munene wa KISE Dr. Norman Kiogora akikathiriria mwerekera uyu ruhonge rwa KDF woete augite arutwo aya marikitie mathomo maya ni mekunyita itemi ria mwanya guthingicira mabataro maria mari na mawathe. Every learner can learn, not the same day, may not be the same month, but they will learn at the end of the day. And the teaching becomes very critical, making it possible. And that's why those who are not professional special needs, they will call them slow learners. No, to us, we call them learners with learning difficulties, because the expert will make them learn at their own pace. Arutwo 1,835 nio mahubitwo thumbi 942 ao makiheo diploma cia githomo kia mwanya guku nao 823 makiheo certificate cia mathomo megie mawathe matiganite. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Etha imwe hitukitie ndagika 14 muriro wa Inoro TV no tuguthie na mbere na mohoro ma Inoro hwaine no ndrenda twambe twikirio hanini o thie na mbere na kunyitana na nie kuhitukira njira citu ciothe cia kwaraniria Kenya mbe nguthuke thoko ndacoka. There's never a dull moment around Emanuela. Akurano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magorete migunda na Top Care. Undu oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tusherera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gia Tetu unyitaneri-ini na anyititemi angi ni makuharireirie urigitani utari marihi oro ndumwe na mathomo megie watho ni Free Legal Camp Jumamothi tariki 3 Dithemba kuria thukuru-ini wa muthingi wa Ihururu kwambiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 10 hwaini. Ni ugoka wamukira uthurimi wa mirimu ngurani ta mirimu ya kanua, maitho, mahindi, kuheo dawa, mirimu ya meciria, kuona ndagitari hatari marihi ona kuri areme na mashira ngurani hatari marihi. Ni undu horo makiria hura 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ukirehero ni mubunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angi irugamirirwo ni kabuni ya Royal Media Services. Inyuothe muri anyiti ogeni. We mushiarika na murutwo oretha college karibu Transafric College Thika Town kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio
kwagĩrithio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, eka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore Kithioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Star Flow T7. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Sorry muhikania, nijue mwena maundu maingi. Tikio muraki exclude ginya meeting ine cianyu. Wei, ole. GM. Chunga sana kasichana. Chunga? Unawe kisichana, chunga sana. We, ogwikatia. Kai utafudithia mitugo muthenya ucio ngi warathirwo guoko. Nikuigirira maundu mene. Kiuria ndakwero concentrate na wira. Unakuwa jidiro wajira nikikiuru. Uwarite ku. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV thikũ ciaku ciothe. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Ithingo Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ihinda iritũ rĩa maithori na nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mwendwa wao Helen Wairimu wa Kameria gũkorwo hĩngĩrĩirio kwa makĩria ma mĩeri ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa KU Rifaro na nĩ kumana na mbiru ya ciringi mirioni 1.3. Family ĩno rĩu ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria makiuga atĩ mendete indo ciao ciothe na mageria ma gwĩka harambĩ rĩu nĩ maringĩte ihiga. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ acereire family ĩno na gũtarĩria kĩgirĩko kĩao. Turakinya muciĩ kwa Rose Gathoni wa Kameria Ithingo Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa andũ a family na a itũra magomanĩte gũcakaya na family no thutha wa mwendwa wao Helen Wairimu wa Kameria kũhurũka thutha wa ndwari. Agicoka nĩ acokire agĩtũgĩtũmwo kũrĩa Rivaro na kũrĩa Rivaro nĩ akomire admitirwo kũu mweri 15 mweri wa 5 agĩikara kũu mĩeri 3 mĩeri 4 agĩthondekagwo mweri wa 9 mweri 25 nĩguo etirwo nĩ mwathani na nĩ atwa nĩ mwathani nĩ akorirwo atinĩtio nginya kũgũrũ. Ĩndĩ mũrigo mũnene wa mbiru ya thibitarĩ na mocarĩ nĩ ũgũmĩire family ĩno na kũmakinyia magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa marenderwo mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 1.3 nĩguo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa ũkoretwo ũhingĩrĩirio kwa makĩria ma mĩeri 2 mocarĩ-inĩ ya KU Rifaro ũrekererio. Macaka nĩ twambire gũka rita rĩa mbere na makĩnoga tondũ rĩu twamerire magĩeterere tondũ twagĩthiĩ kũrĩa kwĩyaria kũrĩa tũrerwo tuongerere mbeca icio kana tuigĩrĩre taito niĩ ndamerire niĩ ndirĩ na taito. Nĩ ndĩtwĩrĩte tũngĩtie family ĩno kĩgirĩko kĩnene kĩa meciria amu mendetie kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo na mageria. Ithuĩ tũrakaĩra andũ a wendi mwega moke matũteithie. Nĩ twekire harambĩ na tũgegeria gwĩta aheshimiwa na tũkĩmanengera kandi cia harambĩ no tũigana kuona kĩndũ. Rĩu tũrakĩmakaĩra na tũkamathaitha moke matũteithie. Ithuĩ nginya nĩ twarwarire pressure. Mami akoretwo mũrwaru mũno
nyundu wa kiha kiu kia my sister. Riu marakaira andu a wendi mwega kuigua kiriro kiao niguo mahote kuhurukia mwiri wa mwendo wao. Nitwikire harambe na mbeca itigana kuigana, niturahoya atongoria Ngai moke murikwo netha moke tu nigetha tuthike mami. Muigai wa Kenyatta, the former president, nituri hahagu turi hahagu nja tondu tukiri o haha ithingu na gwaku na Isabel mwitogoya tu nginya mama ngina Ngai urigwo netha Ngai Grifotorino TV kuma Ithingo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngĩhoka nĩmegũcokwo nĩ thayũ ica ikuhĩ. Tukimulika riboti ĩngĩ ya mwanya haha nĩ atĩ ũhoti wa Mũgĩkũyũ gũkorwo akĩmũrĩkithia ciringi na ĩrĩa ĩngĩ na metungumania-inĩ make ma kĩmũtũrĩre ũmũtwaraga harĩa ciringi yaheneria na kaingĩ harĩa arangithia magũrũ make nĩ atheremaga o mũthenya. Rũgongo rwa bũrũri taũni-inĩ ya Loyangalani kaunti-inĩ ya Marsabit tũratũngana na Josephine Irongo na mũrwe David Irongo arĩa imatha rĩao rĩa makinyirie gĩcigo-inĩ kĩrĩa ningĩ kĩgũmagĩrwo nĩ riũa inene na na ningĩ magĩkorwo magĩtumũra gĩthima kĩrĩa kĩa manyotorire kĩa wonjoria na matirĩga gũkorwo makiuma mwena ũyũ. Matũnganĩte rĩu na mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na mambũra ma ndũrĩrĩ 14 cia kaunti ya Marsabit iria itũnganĩte kuo monania-inĩ mau ma o mwaka. Mũrũta mũthurũkana ngeithi ciake mugaga njogo akora njogone mamwachie mamu na mugambo ucio waya gwiciria uyu ni muturi wa Loyangalani kuma guciarwo indi ritwa riria etikaga ni David Irongo muciarwo wa Ndikwe kiharo kaunti ya Murang'a na mugambo uyu ni ngeithi cia nduriri itiganite iria thomete o akigeria kuhitana na ciringi. Irongo ni umwe gatagati ka Agikuyu atare taũni-inĩ ya Loyangalani iria icangaraga rimwe mwaka kurumira mambura ma ndũrĩrĩ 14 cia kaunti ya Marsabit igĩtũngana gũkũ gũkũngũĩra ũndũire wacio. Covid yokire niguo ningĩ maũndũ mathũkanire rĩu ngĩthirikana handũ ndathire gũcera niguo ndokire na ndebangabangire ũguo ngĩũka ũguo o gũkũ niguo ndonire handũ gatuka ũguo ngĩhingũra na biashara ngĩambĩrĩria mũthemba ũcio rĩu nĩkĩo nginya ngoretwo ngĩrĩma gũkũ ũguo. Haha tukenda kumenya wonjoria taũni-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ ka Werũ na iria rĩa Turkana ũhana atĩa ũũ atĩ atirikire imatha rĩake mataũni-inĩ ma Mombatha, Nairobi na Marsabit na kwagĩrĩrwo nĩ wonjoria gũkũ. Mbeca nĩ makoragwo nacio tondũ kĩndũ kĩa mbere andũ aya matirĩ andũ titakuuma taũni-inĩ atĩ mũndũ nĩegũthiĩ ũguo nakambia kũmĩcio mbeca nĩgũkorwo na iria na nĩgũkorwo na biashara ya wendia wa thamaki koguo mbeca nĩikoragwo igĩcirculate. Imatho ta rĩrĩ nĩrĩo rĩatindĩkire nyina Josephine Irongo kũhingũra mũkawa taũni-inĩ ĩno mita inyihĩire 400 kuma kũrĩ nduka ya mũrwe na kuonania kilodak kana na Gĩkũyũ hũndũka ũtonye. Josephine aratwĩra ahungurĩte taũni-inĩ ĩno o kabere thutha wa gĩkirita imatha-inĩ rĩa mĩaka 20 thoko-inĩ ya Kongowea kaunti-inĩ ya Mombatha. Ruga nĩ yandicire mũno ndoka rĩa mbere tondũ rĩu kĩrĩa ndekire rĩ ndombire kuoya mũndũ gũkĩrĩ na andũ aya nini andũ athomu moĩ Gĩthweri tiguo rĩu nĩguo ndekaga okorwo nĩ customer oka ndetaga mũndũ hau ũguo nja ngamwĩra mũndũ arenda kĩ. Nĩ thutha wa gũtukana na ndũrĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ ũyũ wa kaunti cia Turkana na Marsabit arauga biacara yake yahingũkire akĩhithũra atĩ gĩtheri gũkũ gĩtharanagwo ta nyama. Njahĩ na ngamantroduce indo ta kamande na matiamenyaga nĩ indo icio no ndamarugĩra rĩa mbere nĩ mambire kũhana ta maraticeka tondũ matiramenya nĩkĩ rĩu nĩwona rĩu ngamaonjithia nĩgetha mamenye nĩkĩ ũkaonjithia mũndũ ukamwĩra nĩ irio thaka wamwĩkĩra thani-inĩ rĩ akaigua nĩ kĩndũ kĩega next time akakwĩra kamaire unire test kuire. Na ona gũtuĩka mambura ma monanio marĩa matabanagio gũkũ o mwaka mokaga kũmaguna marauga biacara nĩ ĩkoretwo ĩcokete na thĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari ya Amerika kweheria ũteithio ũrĩa ĩrakinyagia kũrĩ ndũrĩrĩ iria ikoragwo werũ-inĩ ũyũ ona gũtuĩka matirĩ marakua ngoro imatha-inĩ. Wĩra nĩ ũcenjetie
kwina uguri mwega andu ni mararia wega kawaida higaga sigaga riu thaicura riu thaici kituga kawaida higaga kindu thaemu hau no thaici ndirahinga kinyagia thaa 3 thaa 4 Hado-ini ha Inooro TV kuma Loiyangalani ino ni kaunti ya Marsabit Jeta Kamau wa Mwangi no akĩiguĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Aikari itura ria Zambezi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nao nĩmakenereire kũrĩka gwa barabara ciothe iria cingĩrĩte taũni-inĩ ĩno nao nĩ kumana na barabara-inĩ ya Waiyaki. Marauga atĩ mũndũ hwĩrĩga kũu mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ ũhũthũ mũno akorwo akĩhĩtũkio nĩ ngari atekũmenya akinyire kũrĩa arĩ nao nĩ kumana na ũthiũ mwerũ wa itura rĩrĩ. Mwandĩki witũ Jenga wa Wamboi nĩ acerete mwena ũcio. Ũngĩacerire barabara ya thĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Zambezi ũgĩatũngirwo nĩ mũiyũro ũrĩa wacũngagĩrĩria aikari gũtũra matetaga nĩ kwaga gwa kũgera na andũ kũgũthwo nĩ ngari makĩgerera barabara ya igũrũ. 20 wenye wamekufa hata juzi hapa hivi nikiachana hii kuna wawili wamekufa palapo kwa hii barabara hapa hivi. Ũndũ ũmwe ona nĩ hega kũrigio mũthigari tũrathikire the other day wa gũkũ Zambezi wa hara station ya Nderi na arigirwo haha hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo atĩ ndangĩhota kũgera handũ haha tondũ handũ haha kĩna ũgwati mũkĩru. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra nyandandũku mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 ona niĩ ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mũthenya wa ira ona kuo ndĩrarĩ hakuhĩ kũra no waki wa barabara na ũthiũ mwerũ mwena ũcio. Nyambe njikĩrie ndacoka. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niwao maheri maku toto twaburika ndũngĩthiĩ natuo. Wa Joeli nĩkĩ? Tũkire kũrĩa nĩme tũgũthiĩ natuo o rĩu ndakeneo mũthĩ. Karĩ Junior. Ĩnĩ niĩ ngwendaga kwĩgira gataitũ ka Brico Homes. Gũtithiaga ũguo. Gũthiaga atĩ ingĩkona atĩa. Jitugo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana 250, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne girimagana 550, Mana ne girimagana 80, ona kwa Chaka ne girimagana 550 na kwa Nyahuru gwa Kongo ne girimagana 2. Ohoro makeria tuhurira thimu namba 0721 077 077 kana utushare Jewel Complex Roysambu second floor kurigani na TRA. Fetch Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spar Mall, first floor shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor, shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 07696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ukatũthondeke ngothi. Gũkũ Snapback Recovery Clinic tuheanaga ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ kũndũ kũhoreru na kwĩna rĩera rĩega. Motungata maitũ motaramu wa igũrũ mũno nĩ mekĩrĩire kũmenya thĩna wa mũrwaru na ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũtariĩ nĩgetha tũmũteithie kũhona. Tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na ndawa cia kũrebia, labu, nursing na home care, pharmacotherapy, mĩrimũ ya meciria, wellness, counseling na mangĩ maingĩ. Tũcerere Thika Highway gwa Cairo exit 13 kũng'ethera Mũgũtha primary kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0768 752 976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care.
Jumamothi na tariki 3 mweri uyu harire igoro cienyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma no tuimegia the tondu tutioka kanitha tutitũragio nĩ kĩu ithuĩ tũtũrĩ arĩa matũragio nĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai ya gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Maandĩko maugaga Jesu akonfronti na thũ itũ etagwo Shaitani amerire to mũgate wiki mũtũragia mũndũ muoyo ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga ũngĩ ithuĩ tũtũragio nĩ kiugo. Nĩ Jumamothi ya tariki 3 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Atege kenota gike mwakionire kura-ini mwega na tumba tukione ndi guku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire me guku thiti mari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kuo Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Gatho riu ni ihinda riaku mwendi wa mathako. Timu cia mathukuru ma muthingi na ma secondary na iria cirenda kunyita itemi thiini wa macindano ma volleyball ya Kipchumba Karori mwena wa Eldoret mwaka uyu citire marihi cikuriha wona ciandikithia na kiama gia kuramata muthako wa volleyball KVF. Ikinya riri rigitacukio ni patron wa muthako maya ari ta njira ya ukuria wa iheo na taranda gatagati-ini ka mbeu njithi. Ngucanio ici ciratanywo kuguciriria timu 64 na kuria ningi ahotani mwena wa rume na airetu magaikia modo shiringi milioni 1 oro kirafu ari nyongerera ya 500,000 kuma mwaka muthiru. Irafu cia KPA, KDF na ningi irafu citiganite nicigakorwo cikinyita itemi mwena wa airetu KCB, Giant Tigers ya South Sudan na Kenya Pipeline niyo magakorwo onao magitongoria. Is that we are launching the second edition and we are trying to build the sport bottom from the grassroots. As the government is building the stadiums and the infrastructure, you cannot have it successful if you do not build the playing community from the down. So the launch of this second edition is to make sure that the supply of talent and to make sure that we entrench volleyball in the country and we create and build its space, because for a long time the footprint of volleyball. Hau niho tũgũithĩranĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ na ciũria nyingĩ ndĩrona nĩciĩgamaine na shares iria thirikari irakĩendia cia Safaricom ciko kuma kũrĩa Thika Road nĩ ũmwe wa arĩa maroria ciũria icio na ndagĩtarĩ Clement kuma kũrĩa mwena wa Kaha West. Liza na ningĩ Karifa nĩ amwe a arĩa maroria ciũria ici na njĩra nene mũno makĩria. Tito Waitito Mutheo nawe rauga nĩ ũkwĩroragĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tugucemania thaa 3 no kiririkane muthenya wa umuthi tugukorwo na ndereti ya mwanya arigitani na ciama cia arigitani nĩ ciugĩte nĩ cikwambĩrĩria mugomo. No muthenya wa ira nĩ turonire thirikari ya Kenya na Amerika nao magĩkĩranĩra ngirimiti ya mbeca na cikurehwo ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Nĩ ciũria irĩkũ tugukorwo tũgĩcokia no nyende ũkorwo ũkĩũria ciũria